Mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩguo andũ marekwĩrwo nĩ maabithaa ũgitĩri marokire kũgathĩka kuburi mĩrango-inĩ ya wabici njerũ cia mũnini wa komĩcina ĩrĩa ĩgũtanyĩtwo kũhingũrwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. No mũingĩ ũrĩa uma na marakara na matũkũ ya Waitĩka gũtua kuburi ici na kwĩhĩta no nginya wabici ici ihingũrwo, wathani wa matũra wĩhoka no ũtarĩ ho, amu cirehete motungata ma thirikari hakuhĩ nao, na igũrũ rĩa ũguo nĩ gĩconoko kuona atongoria gĩkĩro kĩu makĩguoyohio nĩ ũtongoria mũnene. Nũũ aramayonda aramakaringanĩrwo atĩrĩrĩ, cibu ũcio kana sub cibu ũcio rĩ, nĩtuona heo gĩtĩo, nĩtũrona wabici iria marakoragwo mbere kweri, ithe ti njũru biũ. Koguo rĩrĩa andũ aitũ maraheo gĩtĩo, thirikari mũmenye ti andũ acio mũraherithia, nĩ ithuĩ mũraherithia, na tũtikũmwĩtĩkĩria tondũ ici nĩ mbeca cia mũingĩ, na ĩno ti obici ya mũndũ kĩũmbe. Macokire kumũrũrũka othe na gũtũnga mũmbunge wao, kũrĩa igongona rĩthire na mbere ona thengia wa maabithaa borithi na wathani wa matũra kũng'athĩria igongona rĩu. Gatuga ithuĩ kumia mũthuri wa itũra twĩnake itũra rĩrĩ, twambatĩte ũguo nginya county commissioner, tutire na bara na ona hanini, tondu acio nĩ moĩ maendeleo marĩa makoretwo Kĩharũ na nĩmathirũrũkĩte na makona gũkũ wĩra nĩ ũrutagwo. Thĩna wĩna andũ erĩ tu arĩa mendaga matũra no marute wĩra no nĩ maremirwo nĩ wĩra. Maugĩte ũraruta wĩra tondũ warĩ chair wa budget na nĩ moire gĩtĩ, no Mũgĩkũyũ augire wĩra ũkoragwo kĩ atĩ wĩra wĩkũ, wĩra wa Ndĩndĩ Nyoro wĩ moko. Kĩaria Ndĩndĩ nĩ akũmithĩtie gĩko kĩu na kuga nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda, akiuga arahahithio nĩ ũrĩa akoretwo akĩruta thirikari mahĩtia na ndegũtigaga atĩra. Koguo mũndũ ũrata mathaa make agĩciria atĩ anga no atũme thigari anga wabici ndĩkahingũrwo. Rĩu ngwenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ, mũrango nĩ mũhingũre kana ti mũhingũre? Nĩ ũkũhingwo kana ndũkũhingwo? Ũkũhingwo, aikaria mũgoini mauga ũhingwo. Mwenda wabici ĩno ĩrarĩ ũguo mũthĩ mũtinde mũkĩmĩona ndĩkũhingwo nĩ mũndũ. Na njokere rĩngĩ, last year twathire harĩa mjini tukĩhungũria wabici ya ACC, makĩhũrĩrwo thimũ nĩ anene ao kuma Nairobi atĩ matigoke. Njĩra ũcio gũtũmĩte andũ moke mathararia mũcemanio. Next time ndũgatũmane, ũkawe mwene tuonane, me to you. Hĩndĩ ĩyo Ndĩndĩ augĩte na riboti ya kwĩhokeka atĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa IPRA ĩna itanya rĩa kuongerera thogora wa maguta, ĩkĩhocia mbara iria irathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East, rĩrĩ bũrũri wa Iran ũrathiĩ na mbere gũtharĩkĩrwo nĩ bũrũri wa Amerika ũnyitanĩire na bũrũri wa Israel. Koguo bei ya maguta nĩ tũrenda kwĩra thirikari, ũguo mareharĩria kuongerera, mambe mere andũ a Kenya nĩ mongereire fuel levy ya ciringi 7 mwaka wa 2024 rĩrĩa maguta magũaga, magĩcoka makĩongerera VAT ya 8% rĩrĩa maguta magũaga. Rĩu maguta matigoka gũtũhe ng'ano cia Iran, mambe meherie VAT ya 8% na macoke meherie fuel levy ĩrĩa mongereire ya 2024, tondũ tũtigwĩtĩkĩra ngarama ya maguta yothe ĩigĩrĩrwo ng'ong'o ya andũ a Kenya, ngarama ya mũtũrĩre ningĩ yongerere makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuro Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.